Igoti-inĩ rĩa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gatano ga kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa rĩathanire ahingĩrwo nĩguo rũhonge rwa DCI rũhote gũthuthuria kana kũrĩ na itemi anyitire gĩkuũ-inĩ kĩa mũmbunge ũcio. Mwĩkũĩrwo Philip Aroko ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo nĩ borithi nginyagia thikũ 7 ithire ta ũrĩa igoti rĩnini rĩa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta rĩathanire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. One thutha wa mũcirithania Alexander Muteti wa igoti inene gwĩtĩkĩria Aroko eherie cira ũrĩa arahandĩte igoti-inĩ akĩregana na kũnyitwo gwake ũndũ ũmwe na kũhingĩrwo akiuga rũhonge rwa DCI nĩ rũragararĩte ihoto ciake cia gĩgatiba. It does turn out that at the time when this court made its order, you had already been produced before the JKI in court, and therefore it is the view of this court that you had an opportunity to deal with the issue of delay, if any, before that court. Since you have indicated willingness to withdraw the application, this court has no basis to decline that request. And the order that this court will make is this, that you shall remain in custody until the period of 7 days ordered by the lower court. Kugerera wakiri wake Danstan Omari, Aroko augĩte ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda thutha wake gũkinya igoti-inĩ gatano ga kiumia kĩhĩtũku na igoti rĩgĩathana ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe kanya DCI marĩkie ũthuthuria wa kana Aroko arĩ itemi anyitire gĩkuũ-inĩ kĩa Were. We have instructions from the applicant to withdraw this matter before you. Because it has been overtaken by events. The prayers we were seeking for him to be produced before a competent court of law are spent. Aroko ni umwe wa ng'ethanĩri agĩũteti ya mũtigairĩ kuona nĩ yanĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge gĩa Kasipul na ona rĩu no atĩtĩrithĩtie gũtirĩ ũndũ kũmũgiria arũgame wona gĩthurano kĩnini kĩanĩrĩrwo. My Lord has indicated the applicant is a public figure, is a serious politician. He has nothing to hide. He intends to be the member of parliament to make laws to strengthen the DCI's capacity to investigate. Were oragirwo na njĩra ya kũrathwo gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa City Mortuary barabara-inĩ ya Ngong Road gũkũ Nairobi, na borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo 11 arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩu arĩ nĩ hamwe na Isaac Kuria ũrĩa wĩkũagĩrwo nĩwe warathire mũmbunge ũcio. Kuria aranyitĩirwo taũni-inĩ ya Isibania mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania akĩgera kũũrĩra bũrũri-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nditagwo Njoroge wa Kimani. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra kiumia kĩa ateithĩrĩria a atumia rĩrĩa maraheo ciana, andũ aingĩ metĩkĩtie ũyũ nĩ wĩra wa atumia na kwa ihinda iraya arũme matikoretwo makĩingĩrĩra ũtaaramu ũyũ, no rĩu mahinda nĩ macenjetie kũrĩa arũme ta Victor Mboya maiyũkĩtie ũtaaramu ũyũ na muoroto wa gũtigĩrĩra atumia nĩ maramũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa maraheo ciana. Ngina wa Wandurwa no tũharĩirie riboti ĩno. Kuma tene ũtaaramu wa gũteithĩrĩria atumia rĩrĩa maraheo ciana ũĩkaine gũkorwo arĩ wĩra wa atumia, no hihi ũkĩrora na njĩra ya ũrĩkũ ũtaaramu ũyũ ũkuruhanagia kĩ? But a midwife is a trained professional, a trained healthcare professional who help in assisting women during their pregnancy period, during their childbirth period, during the postnatal period. Na hihi wĩra ũyũ ũkoragwo na ngũrani ĩrĩkũ na wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ manathi arĩa angĩ? Any sick patient that needs nursing care, that is for the nurse. But for the midwife, they are specifically trained. They have some additional training, basically for a pregnant mother, that is during pregnancy and during childbirth and even post-delivery. Victor Mboya ni mũteithĩrĩria wa atumia arĩa maraheo ciana kana midwife. Aratarĩria kũrĩ we ũyũ to wĩra amu nĩ rĩtana. I realized that in the hospital
the people who were taking care of my grandmother were nurses. Most of the time, so I could ask them questions, and then I got so interested, and I was very happy with what they were doing, because I realized that they had vast knowledge on how to take care of this patient. They had a lot of knowledge in medicine, so I got the interest. Wĩra ũyũ ona kũhanũra ũguo ti mũhũthũ, amu moritũ maguo no ta ma aruti wĩra angĩ thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. I work here in Mama Lucy. This is the referral facility for Eastlands. We get all the referrals from all over. So at some point we get to do 30 to 40 deliveries in 24 hours. So sometimes it's a bit overwhelming. Thengia ya gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa atumia arĩa aratungatĩra nĩ warorwo ũrĩa kwagĩrĩire, Victor no anyitaga itemi harĩ gũtigĩrĩra ona kĩmeciria atumia aya matirĩ ũgwati-inĩ. So mother may stay home, kumbe not feeling the fetal heart rate, fetal kicks not there. So when they come, you realize that they come late, when now the baby is not alive. There's a mother who has other issues. Maybe she has lost even more, some other babies before. So even breaking this information, breaking this news to them, it's not an easy task. Victor aratwĩra atĩ thengia ya mahinda gũkorwo magĩcenjia, andũ aingĩ makoragwo magĩcirĩria wĩra ũyũ ndũbataranagia ũgĩ mũnene, aingĩ makĩona ta motungata ma ataaramu aya mabataranagia o rĩrĩa atumia maraherwo ciana mĩciĩ-inĩ. When a mother is in the hands of a midwife, that mother is assured of safety. For instance, in Mama Lucy, in Mama Lucy we have, at every shift, we have the midwives, we have the doctors, and we have the consultant. Thĩ yothe igĩkũngũĩra mũthĩ wa maabithaa aya, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio kũrĩ thirikari nĩ kũgacĩrithia motungata ma atumia rĩrĩa maraheo ciana na gũtigĩrĩra kũrĩ na aruti wĩra a kũigana, na oho gũtigĩrĩra mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ igacĩrithĩtio kũmagitĩra kumana na mathĩna ma kĩmeciria. We normally even have sessions where we do mental health awareness. Yes. They bring for us experts on mental health awareness. Then we are taken through mental health awareness, even financial actually. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Nĩ ngatho Ngina wa Waduro nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme a rika inini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtugo wa kũhandwo njuĩrĩ cia mũtwe iria imunyũkĩte nĩguo kũnina thoni cia gũkorwo na kĩhara marĩ anini. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũgĩa kĩhara tene kana kũmunyũka njuĩrĩ cia mũtwe nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria thĩna wa kĩmeciria kũrĩ arũme. Kũmunyũka njuĩrĩ cia mũtwe kũrĩ arũme nĩ thĩna ũrĩa aingĩ ao makoretwo makirĩte naguo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria amwe ao kwĩnyarara na kwĩmena na macũngĩrĩrio kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria. Na nĩguo gũcokereria riri wao na kwĩyenda makĩria, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme aya nĩ kĩambĩrĩirie kũhĩmbĩria motungata ma kũhandwo njuĩrĩ iria imunyũkĩte cia mũtwe nĩ ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ njuĩrĩ cia mwĩrĩ. Ali Bashir, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 hamwe na Abdul Mohamed wa ũkũrũ wa mĩaka 40 nĩ maugĩte rĩrĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie noguo mambĩrĩirie kũheo marĩtwa nĩ andũ makĩmonia ũrĩa marĩ akũrũ gũkĩra mĩaka yao. You might lose confidence in terms of like addressing where all other persons that have hair are there, and you feel like, okay, yours is a bit losing, so it's a bit of stigma, self. People might even name you, you know, like certain names, like you lost hair. In our clan, usually there's those. Others might feel like you're getting older. You are young, probably in your 20s and 30s, you are losing your hair. They will count you into the other groups, so they might call you Mzee, the bald guy there, all those. And it was just a little bit here, because always I have a long hair. So then I come with here,
and the result is perfect. Michael Macharia mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 31 hamwe na Yusuf Omar ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ matarĩirie ũrĩa makwĩte ngoro na kwaga kũiganĩra thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ ũrĩa wa mathinĩkanĩtie. Kind of you feel uncomfortable according to venye uko. Pia unakuja challenge za Kenya, unapata pia mademo, unapata mambo mingi, wana kabla chague chalia manini wanakuchambua na kutoa kofia. You know what I'm talking about. Kuna vitu nyingi sana ilikuwa kwa akili. So nilikuwa nadhani I'm still young, sijafika hata miaka 30, still not married. Nywele inaenda na nakaa kama mzee. So ilikuwa depressing, to be honest. Because every time nikijiangalia kwa mirror naona kama na feel vibaya, because yani nikiona picha zangu few years back na nikijiona at that time vile nywele ilikuwa imeenda, kulikuwa yani sisikii vizuri. Thĩna ũyũ noguo cũngagĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme kwambĩrĩria gwĩkĩra ngobia mahinda kwa mahinda nĩguo kũhithĩrĩra kĩhara. Mtaani ama in the downtown ama uptown, napata msee kwa bedroom yake amejaza like kofia like sijui ngapi. Losing of hair. Kũringana na mũtaaramu ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ njuĩrĩ nĩaugĩte motungata ma kũhandwo njuĩrĩ kũrĩ arũme aya nĩ matũmĩte aingĩ ao meĩtĩkie na kwaga kwĩnyarara. We can use 3 techniques. This is last technology. This is a FUE, DHI and Sapphire. FUE is extraction technique. DHI and Sapphire, this is transplant technique. Success rate, this is 99%. And risk, no risk, because this is a minimal invasive procedure, not big. This we can use local anesthesia, no sleeping. Oho Abubakar nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme aya nĩkĩonekanĩte gũcokwo nĩ mwĩhoko thutha wao kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria. First time, Kenyan people not more information for transplant, because he is come, what is this transplant, what is this? Handũ-inĩ ha Kamemeti. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi